Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Poleni nĩ kũrenga kĩhunjio kĩu. Ah, ima macokero ma Jambo Radio no no nginya tũngĩakĩingĩra live. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo me keen na gũcokera kĩhunjio na Ngai witũ no mwĩhokeku. Maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũ stabilize ũrĩa magĩrĩire. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩra ũyũ waku. Ruta wĩra ũyũ waku arĩ we nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ twaragia mũgambo waku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera. Nĩ thengiũ nĩ wĩhokeku waku, na nĩ thengiũ nĩ hinya waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno yaganaga yunaga maathani maku ikũmi. Theria meciria maya maitũ mathugundaga maũndũ moru. Theria ngoro ici citũ cithugundaga maũndũ matakũgocithagia. Jehova, nĩmĩ citũ nĩciaragia maũndũ matangĩgũtĩithia, maitho maitũ nĩmonaga maũndũ marĩ magigi. No nĩndakũhoya ũtũthambie na ũtũtherie. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũũigue na tũũnyite na tũũmenye. Roho wa Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthomithia, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũnyita guoko arĩ we. Na tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, twarana hamwe na ithuĩ. Kũrĩa kũritũhaga nĩũtũhũthagĩria, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai. Irio cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. No nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashion o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre, mwĩ moko igũrũ na mũngenerere, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. No nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu, no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu, no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa na mũhana atĩa andũ a Ngai? Mwĩna thayũ wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda njiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na ĩno nĩ ndĩrona ĩkĩmbabu hanini, ndiũĩ kana nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrĩ kĩrĩa, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na ũkaheo Roho Mũtheru agũtongoragie. Ũkaheo Roho Mũtheru aragĩrie ngoro yaku na meciria maku, na agakwendithia gũkindĩria na kwaga gũtaganĩria. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũtaganĩria ti wa Ngai witũ, ũhoro wa mĩcingo ĩrĩ ĩragwo yoinire hiti kĩ hiti magũrũ. Ithuĩ tũtitaganagĩria, tũgũikara twetereire Ngai, tũgũikara ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru na ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtanjĩra nĩkĩ ũcaragia mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ wethaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ? Arabu nĩguo watinda ũnogete, na angĩ ona marĩaga magĩcũngaga nĩ gũtinda manogete mawĩra-inĩ, na ona niĩ no ndindaga nogete. Nĩkĩ njethaga? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ kĩu ũcaragia? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩu wethaga rĩ, Ngai witũ egũtigĩrĩra nĩ wakĩnyita. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake egũtigĩrĩra twĩna kĩo. Icokia ihoreru nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũcaria indo cia thĩ, nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũcaria maũndũ ma gũtũguna ithuĩ ene. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe mokage thutha. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na Roho wa Ngai ndarumagwo na ndorotagwo. Na Roho wa Ngai nĩ akũrutĩte ũhoro mũritũ mũno na mwĩ ndũgũ, ũkamwenda nawe agakwenda. Na ndũgũ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩtuĩkithania, tondũ nĩ ndũgũ nũmu. Tũnyitithanĩtio nĩ rũrĩra rwa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũnyitithanĩtio na wendo wa Kristo, tũnyitithanĩtio na ũndũ wa Roho Mũtheru. Na rĩrĩa ngwĩciragia ona ũhoro wa rũgendo rũu rwa atũmwo, atũmwo marĩ ndũgũ mũno, nĩ moimĩranĩtie ngoro mũno, na nĩ mũĩ nĩ tũkũhũthĩrwo kũmakĩra to matirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ, twarĩrĩrie wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa hũrĩtwo mũno, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa iritũ mũno, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrarũthĩrĩria na maitho tuone mũico wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wethaga niĩ ndiũĩ we kwanja, na nĩguo ũingĩrire tene woro-inĩ. Haleluya. Kĩrĩa njethaga niĩ ndiũĩ, mimi sijui, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩũĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩũĩ, na nĩkĩo ndũnogaga. Ndũnogaga, ndũkuaga ngoro, ndũragwo nĩ hinya. Na tareke ngwĩre, mũgate ũrĩa ũgũraga ũrĩa ũrĩaga, wĩ wa Broadway, wĩ wa kĩ, ĩrĩa ĩrĩaga na arĩa mũkĩrĩaga mĩgate na kũu ũguo mabũrũri ma na nja, mĩgate ĩyo mũrĩaga ndĩcenjagia mĩrugĩre. Na ũngĩcenjia mũrugĩre wĩtagwo ũndũ ũngĩ. No mũgate ũyũ wa muoyo werũhaga o mũthenya, ũkoragwo na fashion njerũ o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo ndũkũboaga na ndũkũnogagia, na nĩ ũikaraga wetereire ũigue ũguo ũngĩ nĩ atĩa rĩu, ũguo ũngĩ rĩu nĩ atĩa, na ũgakorwo na ihenya mũno, ũkirĩrĩirie wega mũno, tondũ nĩ ũnyitithanĩtio na mũgate ũyũ. Mũgate ũyũ wĩ muoyo, ndũhana ta ũcio ũikagio maguta-inĩ ũkaimba nĩ tondũ wa ndawa ya kũimbia mĩgate. Ona nĩ ugaga niĩ njiguaga mũgate mũno ũgĩcama wega, njiguaga mũcere mũno ũgĩcama wega, ndũcenjagio. No gĩkĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai gĩcenjagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ti ithuĩ tũkĩrugaga gĩkĩ, tũtikĩrugaga gĩkĩ, nĩ Roho Mũtheru ũkĩrugaga. Ũgĩkĩrĩa ũkaigua gĩ kĩerũ. Ũkaigua kĩna cama mũno, ũkaigua na ti ũguo ũraiguĩte ira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inyuĩ mũrĩ athure na mũrĩ amũre, na gũkirĩrĩria tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa Mwathani, na tũtikwaga kuona mawega, tũtikwaga kuona ũtugi wa Ngai, tũtikwaga kuona hinya wa Ngai. Menya nĩ mũgate ũrugagwo o mũthenya na nĩ ũrĩ mĩrugĩre, no nĩ ũcenjagia taste. Ũyũ nĩ ũcenjagia taste, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. No ũtũre ũthomaga kũguũrĩrio twendi mĩaka 10, ũkaigua waigua ũndũ ũngĩ, waigua ũndũ ũngĩ, waigua ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Ũyũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Na mĩgate ĩno ĩtwĩrugagĩra twambaga kũmithia ngano, na ĩgacoka ĩkoragwo biũ, ĩgathĩo ĩkahinya. Tũrĩaga gĩkuũ kĩhinyu kĩa ngano. Bwana asifiwe sana. No gĩkĩ kiugo tondũ kĩ muoyo, nĩkĩo ũiguaga gĩcama ũguo. Tondũ ũngĩũria rĩ, ta rĩu we wĩ woro-inĩ mĩaka igana, Benedita Ndegwa na Sarah Wanja Karo, na nĩ ũngirĩire mũno Karo na Evangelist Waithera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ mũgate ũrĩa wĩho na ũrĩa tũrenyũrana wĩ muoyo, wĩ muoyo na nĩ mũgima. Ũguo ndũngĩigua ũkĩnoga, ndũngĩigua ũkĩboeka, ndũngĩigua ũgĩthĩnĩka. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku, na arotũra igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku, na agũtongoragie, tondũ ndangĩgũikia irima. Niĩ no ngũikie irima, no Roho mũtheru wa Ngai ndangĩgũikia irima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai ti ithuĩ tũkĩerũhagia, ti kũmenya kwaria. Kehũthĩre kiugo gĩkĩ, ti mbũthĩ, atĩ nĩ mbũthĩ rĩu ũkarekereria mbũthĩ, nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Na hatarĩ Roho mũtheru wa Ngai hatirĩ kiugo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũmenyo. Paulo akĩaria akiuga, rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ, ndekaga o maũndũ ma wana. O gatagatĩ-inĩ ka roho-inĩ ũyũ no tũgereire wana-inĩ, no tũgereire ũrimũ-inĩ, na agatũkirĩrĩria mũno na agatũruta mũno. No rĩu tondũ nĩ tũtuĩkĩte andũ kũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩthagathagei, tondũ mũthenya wa marakara nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũthenya wa marakara marĩa meĩ mũno ma Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kana tũkĩruta, Ngai aroũrurumũra thĩinĩ waku, nĩgetha akwerũhĩrie guo, tondũ hena handũ ũkũbatarania. Hena handũ ũkũbatarania. He mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wega ta rĩu wahunjia, ngoya kĩhunjio kĩu ngathiĩ ngahunjia. No ndakenire, Bwana asifiwe sana, na ngĩtheka mũno, tondũ nĩ ngĩendaga rĩngĩ gwĩthekera. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, ona ingĩhota gũgĩkĩra nda yaku kiumage na thĩinĩ, gũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ti ũru, nĩ ta ngũgirĩtie ngwĩre atĩ ndũgũthoma kĩrĩa kũgurĩrio twendi nĩyo ngũthoma. Hihi wetha ibuku rĩaku we. Wana ũcio na ũrimũ ũcio warĩ ndini-inĩ na kaingĩ na kaingĩ wakoragwo macakaya-inĩ. Ndimenyaga gwakuo nĩkĩ gĩatũmaga andũ mone tarĩ guo andũ mathiĩ gũtahwo. He hĩndĩ ĩmwe ndagiririo kwaria handũ, gũgĩtuĩka ũyũ rĩ, ũyũ oka gũkũ nĩ ekũgarũra andũ. Ĩi, mũthuri ũmwe akiuga ĩhĩ, we Ũyũ ti andũ oka gwetha. Gũtiagagwo mũndũ ũragũtetera. Ndamaheire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Ti mataha ndoka gwetha ma mũkimo kana ma njahĩ, tondũ mataha marĩa matahirwo nĩ mwathani nĩ maiganire. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũrimũ ũcio wa atĩ ndũngĩheo handũ warĩrie andũ ndũgatahe andũ. Ya matahagwo makarorio kũ? Kana ũndũ ũcio no ũtũraga? Ndikĩũĩ rĩu kana no ũgĩtũraga. Nĩ ũrimũ na level ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Nĩ akoretwo e mwarimũ mwega na e mũrutani mwega. Na mũrutani wĩ kĩhoto, ndahũraga ciana iboko hatarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩrutanĩrie mũno na ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku na ũnyite wega. Ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku ndũkareke wĩkĩrwo nduma, ndũkareke ũkunĩkĩrio, tondũ nĩ ũtheri wĩ thĩinĩ waku. Twaragia ũhoro wa tawa, ndũngĩũgwatia ũũkunĩkĩrie na irebe, no nginya ũige kĩrĩma-inĩ handũ haraihu mũno. Na werĩ ũkerwo we nĩwe tawa. Ũguo ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ũracina andũ, nĩ ũramũrĩkĩra andũ. Ndũkareke ũkunĩkĩrio nĩ maũndũ ma thĩ. Marebe ma mahinda maya rĩ nĩ ikeno, nĩ macindano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Marebe ma mahinda maya marĩa marakunĩka ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ kwenda ngumo, nĩ kwenda igweta, afu kwenda gwĩtwo daddy na mamu na bishop na archbishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa marũmagĩrĩra taitũ mũno, ona arĩa marũmagĩrĩra scales cia wabici, nĩ kũrĩ stage ya manager, nĩ kũrĩ stage ya workers ya kawaida, thirikari metaga union, kambuni ici nene metaga union. Ũngĩthera mũno wĩ mũndũ wa union, ũkĩre managers arĩa me igũrũ rĩaku, hoke mũndũ oige hi mũnene ũcio wanyu nĩ mũtheru, egũkwĩrwo we ũcio kwanja nĩ wa union, ũcio ti manager, tondũ nĩ marũagĩrĩra title. Andũ marũagĩrĩra title. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire thabarĩ ĩtarĩ ya kũraihu harĩa Ngong'o kwa Bob Morgan Security kana BM Security, na directors arĩa makĩnyandĩkĩte kũrĩa cooperative. Tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa security arĩa megũtũhe nĩ directors twagĩthiĩte nao, na nĩ niĩ ndamakuĩte na ngari ya kambuni. Na Ngai nĩ akĩndeithĩtie, nĩ ndakoretwo ndagũra gathuti gathaka mũno kahana, na no gatũraga kahana ka tenisi, tondũ nĩ nyendete tũkuo bright. Tũkuo bright nĩ ndĩtwendete, tũkuo at least ona gatarĩ ka goro nĩ kara shout, nĩ ũra notice ũrĩ o hau sawa sawa. Andũ arĩa mendete nguo bright nĩ nguo nyingĩ matarĩ, nĩ mwaigua? Gũkorwo mũtiramenyete ũguo mũkĩmenye, nĩgetha rĩrĩa ekĩra rĩ at least ũgakĩmũ notice. Twathiĩ nĩ kuoiraga, tũgĩgĩkinya kũu Ngong'u, ndiũĩ kana no matũragia bamu ĩyo yao hau, na ngiuma ngari na ngĩhinga mũrango. Ngĩthiĩ kwĩyũa andũ wabici ya andũ acio a BM Mokire mateng'erete harĩ niĩ kũhumbĩra na iburi, chairman of the organization. No nĩ ndereba, mwathani arogocwo, tondũ marorire mwĩhumbĩre mũikarĩre. Ngĩona directors marorana, na tondũ twarĩ ndũgũ nao, ngĩmera mwĩthambage, andũ a Ngai, mũkareherwo maburi. Na ngĩnengerwo, ngĩhumbĩrwo na ngĩnengerwo rĩakwa rĩa gũkua, na directors marĩ ana. Harĩ chairman, national chairman na deputy na vice chairman, secretary na treasurer, na rĩu naniĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, iburi rĩa chairman na niĩ ndareheirwo. Na niĩ ndietindire ngĩtua ndirĩ chairman, nĩ ndamenyaga no ndĩtuĩka chairman wa Theophilus Church, tondũ ndiũĩ kwĩnyihia na ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ndĩnyihagia harĩa hagĩrĩire. Na tondũ ti ndamĩrĩte mekĩre mĩbuto mĩnene ĩna furaĩ ya inji biti ĩmwe na gũkũ thĩ rĩ, niĩ ti ndamerĩte na ti ndamarutĩire nguo rĩ, ngĩkĩnengerwo iburi na ndĩgũkĩnengerwo rĩ, rĩtigĩcokaga. Ũndũ ũcio nĩ wamarakaririe mũno. Makiuga yani tũrĩthiaga na staff witũ akaheo gĩtĩo gũtũkĩra, na nĩ ithuĩ tũramũrĩha. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo mwao makĩnjĩra nĩ tũkwenda ũtuonie harĩa ũgũraga tũ t-shirt, harĩa ũgũraga tũcati. Na nĩ ndamatwarire, magĩkora gũtirĩ nguo makoragwo nacio. Twaingĩra wabici, moigire ũyũ rĩ, ũyũ ti director. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa scale, ũrĩa andũ makoragwo maciyũkĩtie. Ũyũ nĩ staff witũ. CEO wa kambuni akiuga wow. Huh? Nĩ ndetagĩrwo ndekie speech na ndahetwo gĩtĩ nginya gĩa chairman twaingĩra wabici boardroom. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai no ekaga ũndũ we akĩenda gũgũtũgĩria na gũkuonia wĩ mũndũ. CEO wa BM andorire ngĩtwo staff, akĩona ndidisavĩte, akĩamba kwĩnyita mũtwe. Bwana asifiwe sana. Skill icio nĩ itũgiaga, nĩ igiaga andũ. Title icio nĩ igiaga andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Abu ndũrĩ kĩndũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta kaũndũ kau. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũgĩcoka story ciarĩ icio, na ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo wabici cooperative yothe, ũgĩkĩrwo mũcemanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ moigĩte butu nĩ njiaga kambuni. Ngĩmũria ũrĩa wanjĩũkire kũnjĩra, ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ kwanyu nĩkĩ kĩngĩiywo? Pumzi ya magũrũ ma ngari na mbeca iria igĩkoragwo kuo ndikoragwo na tamaa nacio. Ĩĩ, Ngai egũkũiga level ũrĩhekaga gĩtĩo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rekei gĩcangarare na tũtikagerie gũgĩkunĩka. Na nĩ mbara yarĩ nditanditũ ĩ, nĩ mbara yarĩ nditanditũ, nĩ mbara yarĩ nditanditũ. Ona ũrĩa wandwarĩte kuo ũrĩa wanyandĩkithĩtie nĩ gwĩtwo etirwo, akĩmera ũcio nĩguo atũrĩte ona rĩrĩa arĩmagia mabuti, nĩ ekũrĩmia ibuti rĩa ngiri athiĩ akagũre cati na mũbuto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ roho wa Ngai, na roho ũcio nĩguo ũtũmaga ndũkae gũkoma, ũkirĩrĩrie tu, ũmĩrĩrie tu, na roho ũyũ nĩ mũtheru. Onawe wĩ mũtheru ngoro na meciria, onaguo mwĩrĩ thera, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie wa igũrũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie kũrĩ andũ ake ndũroneka, Ngai nĩ atũhithĩte. Na ndũkuonekana we, ona niĩ ndikuonekana. Bwana asifiwe sana. Ndũkuonekana na niĩ ndikuonekana. Na Ngai witũ ndaratĩĩra andũ maũthĩ. Na inyuĩ athĩkĩrai mũgambo wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical. Nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical? Ndiũĩ kana nĩ ũwĩkaga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ũndũ ũrĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ũndũ ũrĩa wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na ndũkanae kwĩrira ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa anabii a Ngai arĩa manaratha maũndũ marĩa matarĩ ho. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ maconokaga? A ihinda rĩrĩ nĩ maraconoka? Ta rĩu ngurubu ĩrĩa yarĩ mbere ya Mikaya wa Imura rĩ, ũreciria magathĩrĩirie mũthamaki atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona arĩa maragia nderirwo nĩ Child nĩ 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 kĩrĩa nĩ oba. Jeremia oiga nĩ mĩaka 70 nao makoiga nĩ mĩaka ĩrĩ rĩ, nĩ maconokaga. Anabii a Ngai cia Baali makĩruta kĩgongona kĩao haha na kĩa Elijah haha rĩ, kĩa mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ maconokaga. Ndaimono itirĩ thoni. Bwana asifiwe sana. We tondũ ũrĩithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, Roho ũyũ nĩwe ũgũkũgitĩra. Nĩ nyonire ka message kamwe na ndagoca Ngai mũno. Mũndũ ũmwe tu akĩruta ũira, ũira mũhũthũ mũno, ũira mũhũthũ atĩ aretĩkirie nĩ Roho wa Ngai ũkoragwo hamwe nake, na nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkoragwo thĩinĩ wake. Ndagweta ũndũ ũcio tondũ nĩ atũrĩte agiĩtwo nĩ spiritual husband. Aroiga angĩkorwo twĩrwo twĩ thĩinĩ wa Roho, Roho ũcio ona rĩrĩa ndĩ toro ũnjũkĩragia maroho macio moka. Bwana asifiwe sana. Anjĩra ũguo nĩguo Roho wa Ngai acokete gwĩka, ũguo nĩguo Roho wa Ngai acokete kũnjarahũra, ngamenya ti itherũ nĩ Roho ndĩrenda wĩ thĩinĩ wakwa. Roho ũyũ arokũruta nginya mĩrĩre ona mĩkĩre ya maũndũ, arokũruta muonere wa maũndũ, na ũheo roho wa ũũgĩ ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ project-inĩ ya kana mĩaka 1000 rĩ, nĩ mĩkinyu na Caitani akahingũrĩrwo. Niĩ anja cianyu iria nyonete cingenetie mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre mwĩ Ngai-inĩ, tondũ ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ikinyu. Ngũririkania ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Thĩ nĩ kwĩyarĩra ĩreyarĩra, ũrĩa ĩkũhobanĩria andũ arĩa athingu, ũrĩa ĩkũhobanĩria kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda anja na nĩ tũgũthoma anja kuma kũrĩ inyuĩ na iria ndũmĩirwo nĩ njigĩte no tũgũcithiĩ through, tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru, tũigue Roho wa Ngai arenda atĩa, nĩ egũtũruta atĩa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, na ndĩronire internet ĩyo ya Starlink ndĩramaka, njokire kũririkana ũhoro ũcio mũthenya, ngĩmwĩra ũgĩ ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo rĩera-inĩ rĩrĩ, tondũ gũkũ nokuo Iburahĩmu maragĩria na Ngai. Ũgĩ ũrĩa ũngĩ ũrorete nĩ wa gũtapu mĩario ĩyo ya Iburahĩmu, ũgekĩrwo diski-inĩ. Ũgĩ ũrĩa ũrorete thĩ, tondũ Danieli nĩ profesaire akiuga naguo ũmenyi wongerereke. Ũngĩtara harĩa tumĩte ũhoro wa rĩndiũ, karĩndiũ ka mũgũnda ka mahiga mekĩrĩtwo makohwo na kotoni makanyitithanio na kawaya ũguo haha, ũgathiĩ ũgakaiga harĩa mbere. Mahiga ma toci nĩ matũraga, ndiũĩ no ma microphone nĩ magĩtũraga, onacio ciatigia hanini ichanjagwo na kĩrĩa na sora. Ũmenyi ũrathiĩ wongererekete na rĩti ya igũrũ mũno. Twareherwo fiber, internet ya fiber ya gũkĩria andũ menjithio mĩtaro ĩ, andũ menjithio mĩtaro ĩ ya fiber ĩ, ũgacoka ũkagĩa na fiber cut. Rĩu nĩ sky. Ndũgecirie ti ũrathiĩ ũrahinga, nĩ ũrathiĩ ũrahinga. Nĩgetha ũnyite anja njega, coka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe wa Danieli. Tatigagai kwĩta Daniel generation. Hallelujah. Danieli arĩ wa tekinoronjĩ. Ta njũria nĩkĩ? Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ndakoma, nĩ ndarota, na ndarota ngĩrĩma mũgũnda, njoke njĩte mũndũ mũnabii wakwa, gadi wakwa, ndaũrĩra ũnjĩre ũrĩa ndĩrarotire na ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Arĩ wa tekinoronjĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno na wona ngĩũtamũka. Ta wĩcirie ĩyo nĩ level ĩrĩkũ ya ũgĩ. Ũguo ũmenyi wa thĩ ũkĩongerereka, ũgĩ wa igũrũ no nginya wongerereke wĩkuo. Ona ti kuongerereka ũgĩ wa igũrũ ũrongerereka wĩkuo. Ũgĩ wa Roho Mũtheru ndũngĩkĩrwo nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thiĩ ũhutahutie ibuku rĩa Danieli hanini, ũcokere kũrĩa tũthomete, ndigũkũhutĩria guothe ĩ. Wone nĩ ũkũmenya ũrathi harĩa ũkinyĩte. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania ĩ, rĩrĩa tũthomete ĩ, wone nĩ ũkũmenya ũrathi harĩa ũhingĩte, harĩa wambĩrĩirie na harĩa ũkinyĩte. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel na Zekaria. Bwana asifiwe sana. Na Isaia. Ĩ nĩ mũĩ mũnabii Isaia nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno ma gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na ma gũthĩnĩka gwake. Ũnabii wake warĩ wa ruo, na hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwathiĩ mahoya na mũndũ ũrikĩrĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkona mũndũ ũcio mwambĩrĩria kũhoya nĩ arikĩra, no kũrĩra ararĩra, ona ndarahota kumũkania ciugo na thiomi theri. Ũcio nĩguo ũnabii wa Isaia, nĩguo warĩ ũtungata wa Isaia. Na Andũ nĩ mamũiraga, andũ nĩ mairaga Isaia. Wona akĩrwo nĩ Ngai athiĩ ndĩthĩ ndĩthĩ, nĩ kũirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũtuĩrie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahũthĩre ciugo icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũrĩa twendete ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene angĩtũhe tiga muoyo wa tene na tene, na nĩguo twĩrĩgagĩrĩra. Indo iria twĩrĩgagĩrĩra nĩ muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene, nĩguo ngwendaga kuga, ũngĩringithania na muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ mĩgũnda ũngĩringithania na muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa thĩ, yaani gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa thĩ gũkĩra muoyo ũcio wa tene na tene, ũcio tũheagwo nĩ Ngai witũ, ũcio twĩrĩgagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ ndũĩ rĩmwe nĩ rwendaga kũhigũka, na nĩ tũrĩhoyagĩra nĩmĩ citũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa Caitani kuohorwo, na nyambe ngũrie kĩũria, Caitani ohirwo rĩ? Ohirwo rĩ? Mũcukani o ĩyo ndamathia yohirwo rĩ? Ũhoro ũcio wothe wĩ maandĩko-inĩ. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, meciria-inĩ maku rĩ, ĩ meciria-inĩ maku wĩciragia gũka kwa Mwathani kũhana atĩa? He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, mamuona agĩũka rĩera-inĩ. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, nake ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua tha na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Nĩ ndiũĩ kana nĩ wakĩnyita ũndũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, arĩa magakorwo thĩ, mamuona agĩũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwĩka korambo na inyuĩ. O mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda. Nĩkĩo ũrona rĩu nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ. Rĩu kĩbungo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. O mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ nĩ eke ũrĩa ekwenda, no mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩkai ũrĩa mũkwenda. Nyarirai athĩni a Ngai ũrĩa mũkwenda. Nyarirai atumia ndigwa ũrĩa mũkwenda. No gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere ya Ngai, rĩtagaturio he Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtakona Mwathani, ona ahoi Caitani nĩ makona Mwathani, no matigatũrania, na nĩ makoiga ũrĩa nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, no ndoyaga ihaki. Na kĩrĩro kĩrĩa gĩgũkorwo thĩ, harĩ rwĩmbo rũngĩ tũinaga na inyuĩ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũkahana ta thakame. Mũiĩi ũgakorwo kũ thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na ageka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na ageka na ndagarũrũkaga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩkia Jambo Radio nĩ twaria na andũ maigana ũna, ndingĩaga andũ atatũ twaria nao. Ndacoka niĩ niĩ ndirĩ thĩna, ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ stress wa mũico ona ũrĩa atarĩ ona, tondũ akĩhe ũhoro aiguire mũndũ ũrang'orota ngomete gatĩ-inĩ, na ndakoma biũ tondũ nĩ Ngai ũheanaga toro. Anjũria, Bishop, kokomire? Bishop, ngwĩraga wona ndakira we merĩ rĩ, ũkamenya he mbere ndĩrambatia. Ngai nĩ aria na kĩroto kĩnene mũno ndagĩka itanyihĩire 10. Atĩ nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩirie kwĩraha na ũtonga wao, Ngai nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩirie kwĩyonania na meri ciao na ndege ciao. Ũndũ ũcio wamakia ndokĩra makĩte mũno, ona thiginĩte mũno, na ũngĩona thiginĩte matũ matũ gũthigina biũ. Nĩ wona ũguo andũ maronania thahabu ciao, nĩ wona ũguo andũ maronania indo ici cia goro na mĩgũnda mĩnene, ndorete gũka gũcithengia. Aya no mekũnyinamĩrĩra, ngonio itonga nene mũno thĩinĩ wa thĩ, ngonio andũ very prominent, indo ici ciao nĩ ngũcinina. Noguo nĩguo Jehova Ngai oiga, na ndokĩra makĩte mũno. Na nĩ njũragia Ngai ciũria ngamũria, rĩu meri ta ici rĩ igũthira atĩa? Nĩ ngũcinina. Ngai oiga nĩ egũcinina. Haleluya. Indo icio mũronania thaa cia mirioni 200, mũcibi wa mirioni 30, ũyũ mwene ũhoti oiga nĩ aciagĩire kĩene. Na nĩ wega ndĩmwĩre, ndege icio cianyu mũretĩa nacio, meri icio cianyu mũretĩa nacio, ũyũ Ngai mwene hinya wothe nĩ aciagĩire kĩene. Tondũ nĩ mũtonyete gathũrũ mũndũ-inĩ, mũkeyoera ũtonga wa thĩ, mũnengeretwo mũkĩinamĩrĩra ithe wanyu mũcukani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ nĩ ngũnina kĩna kĩrĩa nĩ kĩaũ, nĩ ngũnina kĩna kĩrĩa ndamaka na ndatwarwo internationally. Bwana asifiwe sana. Ti gũkũ Kenya, ndonio mabũrũri ma nanja, andũ arĩa meitaga billionaires, andũ arĩa meitaga the richest, ũyũ mũrĩithi nĩ aragĩra ũtonga wanyu kĩene. Mũgwĩka atĩa? Johana Mũbatithania, Johana Mũbatithania, cousin ya mwathani witũ Jesu Kristo, oigire na acokerire ciugo ciarĩtio nĩ Isaia, thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani. Andũ a Ngai, thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani. Thondekai njĩra cia Ngai witũ acigerere. Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari, yonirwo nĩ Isaia mũnabii. Njĩra ĩno ya gĩtwari mwene ũhoti arorete kũmĩgera, na mwĩtĩo waku nĩ ũgũcucangwo ũthire, ũtonga waku nĩ ũkũinamania ũthire. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nĩ njũĩ nĩwe ugaga state-inĩ fulani, nĩwe ugaga itũũra rĩna, ũyũ Ngai nĩ aroka kwagĩra ũtonga waku kĩene. Tengeneza mapito, Ngai ũyũ ahĩtũke. Haleluya. Nĩ maũndũ maritũ marĩa Ngai wakwa athomithia. Maũndũ maya ũrona tũgĩtĩa namo, maũndũ maya ũrona tũkĩgoca namo, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He kĩbuku kĩhande tũine nawe. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Waigua thigari cia ngoma nĩkĩ? Nĩ mathangania na nganja na thieya na mũhũthia. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya. Haleluya. Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio, no ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩ ĩno ya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga tondũ roho nĩ araria na ngenetio nĩ Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ kũreka ngwĩre atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tiwe, nĩ roho mũtheru. Na ngamenya atĩrĩrĩ, roho mũtheru nĩ egũkũgitĩra, roho mũtheru nĩ ekũngitĩra niĩ, nĩ egũkũrũĩrĩra, nĩ egũkũhe ũgĩ, nĩ egũkũhe ũmenyo, na nĩ egũkũhe ũguũrio maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 na nĩ tũrehanĩte wega na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na Ngai agatũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ ngenire mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe kũndirikania tũtinahoya tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jambo Radio ja James 2. Nĩ ngatho nĩ kũndirikania na Ngai agwĩke wega. Nawe tondũ hau waririkanĩra ũkarũgama mwanya-inĩ ũkoiga nĩ twahoya, nĩ twetĩkia. Nĩkĩo mũkorwo mũthurĩtwo mũitugĩ njega na Ngai amũrathime. Ndona ĩno kaĩ nĩ yarengeka kuria kana nĩkĩ? Na mwena wakwa nĩkĩ eka? Ngai witũ nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 laini ya 11, laini ya 11 ta mĩrore tondũ ona yacoka thĩ o rĩmwe. Mwena waku rĩga nĩ njega na nginya na gũkũ ndona ti njega. Watoke waingie tena. Hata mimi nitatoka na niingie tena. No kũrĩa gwakuria nĩ kwega na kũu nĩkuo mĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Nyendaga gũikara ngĩikagia maitho. Ndikagia maitho tondũ ndĩ muohe nĩ thimũ. Ndikagia maitho nĩgetha ngaikara ngĩmenyaga ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na ũririkane nĩ tũrorania kĩũria gĩkĩ, kana Caitani nĩ ohoretwo kĩoho-inĩ gĩake. Kana Caitani nĩ ohoretwo kĩoho-inĩ gĩake? Nĩ tũroranie kĩũria kĩu, na nĩ hetwo anja nĩ andũ a mwanyu na makani inbox, ngakena mũno ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhe andũ ũgĩ, nĩ kũhe andũ ũgĩ, nĩ kũhe andũ ũmenyo. Na we nĩ ũramenya ũrĩa ũcoketie, na ũngĩricũkwo rĩ, tondũ Ngai no agũtarĩrie na maandĩko rĩ, ndũrĩ na thĩna gũkanja anja ĩyo na uge nĩ ndĩreciririe ũndũ ũngĩ. Gũkũ ithuĩ nĩ twĩcokagĩra. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria 11. Ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Haha ũnyite mũno. Nĩkĩ gĩatũma kĩrwo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩerũ? Nĩkĩ gĩatũma? Onake ũrĩa wagĩikarĩire, nayo thĩ ona igũrũ ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wake, gũkĩaga kũrĩa ĩngĩikara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo thĩ ona igũrũ ikĩũrĩra ũthiũ, ikĩũrĩra ũthiũ wake. Na njĩra ya kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. No tareke tũingĩre thĩinĩ kuga Jesu nĩ mwathani. No tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa akuũ.